atiriri wa mbere international relations ti mundu kiumbe na mundu kiumbe, ni state to state kana thirikari wa thirikari. Na rĩrĩa gwakinya ũhoro wa thirikari kwa thirikari, thirikari nĩ ĩrĩ mĩtaratara na nĩ ndana kĩndũ gĩtagwo doctrine ya reciprocity, kana ũrĩa mũgũtwĩka na ithuĩ no tũkũmwĩka. Na twĩka maũndũ mau rĩ, kana thirikari ĩka maũndũ mau na mau rĩ, ũhoro wa Tanzania na Kenya ndumanĩte na thirikari wa thirikari, nĩ andũ a Kenya kũratuĩka mathiĩte bũrũri-inĩ wa Tanzania. Na watho wega na kĩhoto rĩ ugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agũkorwo akĩnyitwo rĩ, na agũkorwo akĩnyitwo tondũ nĩ ekĩte ihĩtia kana nĩ agararĩte watho rĩ, agakorwo agĩtwarwo kũrĩ honge iria ciagĩrĩire. Number 1, nĩ kũrĩ na watho wa international law kana watho wa thĩ ĩrĩ yothe kana wa mabũrũri maingĩ, na nĩ kũrĩ na national law kana local law. International law tũhũthagĩra watho wĩtagwo international IDHR nĩ rights cia mabũrũri ma Commonwealth kana mabũrũri marĩa mara subscribe to that particular statute. Na ũhoro ũcio ugaga atĩrĩrĩ, human rights nĩ individualistic kana kĩhoto kĩa mũndũ nĩ highly individualistic, nĩ kĩa mũndũ kĩũmbe kĩhoto kĩu. Therefore ndĩta mũndũ kĩũmbe ingĩkorwo kĩhoto gĩakwa nĩ kĩagararwo ndĩ bũrũri-inĩ o ũrĩa ndĩ, kĩhoto gĩakwa gĩtiratiga gũtuĩka kĩhoto ona akorwo ndĩ bũrũri ũngĩ ndĩ bũrũri-inĩ wakwa. Therefore mũthuri ũgwĩtwo Boni na andũ arĩa angĩ ona nĩ ndĩrakĩonio ciana kaci mathakarwa magĩkorwo nĩ mararehwo gũkũ, the government of Tanzania nĩ maragĩrĩirwo gũkorwo makĩndina tita a Kenya kana activists a Kenya ta individuals makĩrũkĩte mawatho mao, akorwo kũrĩ mawatho makĩrũkĩte. No akorwo gũtirĩ mawatho makĩrũkĩte rĩ, therefore their rights have been violated. Na ũma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio gũkorwo magĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania gũtirĩ kĩhoto kana gũtirĩ watho maraunĩte wa bũrũri wa Tanzania, wa bũrũri wa Kenya kana wa East African Community. Therefore gũtirĩ na gĩtũmi kĩiganu kana ona gũtirĩ na gĩtũmi kĩiganu kĩheanĩtwo nĩ thirikari ya Tanzania atĩ mũndũ gwĩtwo Boniface Mwangi nĩ aragararĩte watho o ũrĩkũ ũĩkaine. Therefore na ndarĩkia gũgũtarĩria, kĩhoto kĩa mũndũ nĩ highly individualistic, atĩ mũndũ ũcio ndaramatania kana arĩ bũrũri-inĩ wake kana bũrũri-inĩ wa kũnene mũno. Mũndũ ũcio ndaratiga gũkorwo na ihoto ciake cia freedom, cia freedom from torture na ihoto iria ingĩ ciothe irũgagĩrĩria mũndũ. Shesheni hakuhĩ nawe.